Elijah Kenyua uria ni mwendia wa matunda tauni-ini ya Meru ari na marua make ma makanika muhuko, no thutha wa kuona kwina uritu kuona wira uria athomeire akioya ikinya ria gwetha wira ungi angiruta. Na haha niho atuire itua ria kuiga kibanda giki kia matunda thutha wa kuona gutire na mundu ungi tauni-ini no wikiriire wira-ini uyu. Ntendete muno nontu nitumite nkathomithia na bakwa nkabarera bwega na ningure na mwekuru na ndina bathatu. Mbeca irionaga kibanda-ini giki makiria mahinda-ini maya kuri na thina wa murimu wa COVID-19 no uria utumite andu mahinyiririo maria matunda aroiga ndangiciringithania na mundu wandikitwo. Wakati wa COVID-19 imenifaidi sana kwa sababu watu wengi waliambiwa wakule matunda na wanakula matunda sana. Kwa siku wakati wa COVID-19 sasa tunatengeneza 5,000 4,000. Kuringana na Elijah thina munene uria utumite gicunji kinene kia andu ethi gukorwo matari na mawira ni kumana na mutugo wa mundu gweterera o nginyagia riria kona wira wa kothi iria athomeire. Mbewe mbebe na ndimira atiri nitike kuwa tengugi biashara ici ni na mbeca muno ibede bambire gwita ngugi iriku ici matunda ni na mbeca bambire gwita ngugi matunda. Ihoya riake ni andu matige kuhuthia mawira maria mona na mangi mahotithia gutwarithia na mbere miturire yao makiria riri murimu wa COVID-19 urituhitie maundu maingi. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.